Kuongerereka kwa ikiro cia maaĩ rũũĩ-inĩ rũrũ rwa Tana nĩkuo gũtũmĩte komishina wa Garissa Bernard Kipuri kũhiũha kũruta mũkana kũrĩ arĩa marĩ gũkuhĩ naruo gũthamĩra kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. We have informed the chiefs to tell the residents residing along the river banks to move away to safer places so that we do not have any casualties in case the water levels rise all of a sudden. Itegero-inĩ rĩrĩ rĩa maaĩ rĩa kambuni ya Gawasco nĩrĩo rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka kũrora ithimi cia mũigana wa maaĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na andũ mahobanĩrio. This is because due to the ongoing rains in parts of central Kenya which have made the water levels in the river Tana go up. Kũndũ kũmwe maaĩ maya nĩ mambĩrĩirie kuunĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ, ũndũ ũrĩa ũrahe arĩmi kĩeha kuona nĩ ihinda rĩa mahanda na nĩ hĩndĩ maragetha matunda mao ma maembe. Maji ikikuja inatuadhiri sisi kama wakaazi wa area hiyo kwa hali na mali. Maji inakuja kwa wingi saa hii isipokuwa hajafika kwa manyumba lakini iko karibu kufika manyumba. Ũgwati mũnene nĩ gũkorwo rũũĩ-inĩ rũrũ nĩ gũkoragwo na ing'ang'i iria cingĩtharĩkĩra andũ rĩrĩa maratuĩkanĩria maaĩ-inĩ maya. Sasa hizi tuko risk sana kuvuka na maembe tukipitisha, tunahofia laga zimejaa maji. Sasa tunaomba usaidizi tunapovuka hapo hivyo kwa laga kama tunaweza shikwa na mamba. Komishina ũyũ augĩte nĩ mararutithania wĩra na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu na rũrĩa rwa mũtharaba mũtune nĩguo kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũrũmbũiya arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.